utire thayo kuja no thayo umaga kumenya wenu hewa no njenda kuheana kuria kwa njorua yakwa thigwa kameme na hindi iyo ri no kuhika ndatigite kuhika ndigite kuhika kama igana una ikagite gitigaga ne contract uguo hindi ndaheana uhoro ucio ri hara ndo ingi matahotire kuni understand ndiaheanire uhoro wa thaici ndaheanire uhoro wa 10 years ago na nikio ndahota kwaria boldly nikio ndahota kwaria ngithekaga tondu uhoro ucio ni mukuru muno gutiga kuhika kuu ndatigite ri na guku ri hena ngurani muno halo na ni nie gite hanya njeri ungi na hau njeri uyu no uyu niwe ucio wathiaga kirabu akarara akinyua niwe ucio wahuraga arumera cuba kirabu niwe ucio utamenyagirira ciana niwe ucio na no kihiko giathirite ndio kana turanyitana ndio muhe uhoro wa mundu kumenya na kwimenya na kukorwo na maisha maku tondu hindi iyo yoneka maundu mauri githiaga na maisha makwa ndari namo nikio murakaraga ithenya riakwa nyonaga mitambo-ini mamurumanite ni thekaga Ngai na niki marorani anita ndokio morenga makwirwo no matigane no woni ndimuthekagirira ma ndimuthekagirira muno kwaja inyui mutabirie wa mekwirwo no kumerani no ure ugekinyo ngoro rwanyagacu muthimo kanirire rwakinori ni theriri ni arumwa angiruma njengete niona ndirege ndakire nyagacu kau uracingia ndanyua gabombe huwa natia we urathaka na stress nenda nona ndirege githikia koretwo ndathaka na gakiuga no ngundagi ndinarega riu kira ni tateriri Anita akajulia mama wewe ndiraigua u kamwira takithikiririe tikuwe kana ndiraigua ukakira kimwira hasa pesiri atiriri kendi rwimbo ini rugui Thank you muno DJ Jonathan tena mahinda maingi muno makoina twathikia na kana haria thutha itokoina ni horo ama tondu turi acerera muno twikare thi wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa muthenya wa umuthi wa keri ni mugeithie muriega mwathani agocwo undu ucio ungi ni gucokeria ageni itu agitio ngatho asanteni sana tondu wa gwitikira guka Madam Jacinta ndagwitire na ihinda rinini muno nikugoca Ngai ni tondu wa gwithikira guka he madam ungi haha witagwo Reverend ndiramwitire hwae na andu acio ndirametire with a very short notice na maretikira guka ndimacokerie ngatho undu ucio ungi ndimucokerie ngatho ni mwĩtĩkĩrire guka nigetha twaranirie muthenya wa umuthi na
tucokanĩrie tũrokire tũroka kwaranĩria tũtinoka atĩ ndĩmũhe ũhoro nĩ ũhoro wa ma tũrokire twaranĩrie nĩgetha tũteithanie na nĩ thengiũ mũno ndamũcokeria ngatho Ngai wa mwaro mũrathima kĩrĩa kĩratũma muone ndĩikara harĩa ngĩthekaga tondũ ndĩ mũkenu ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno ndiũĩ nĩkĩ kĩrangenia ũrĩikie ũthagĩkundĩte kĩndũ no nĩ kũmuona nĩ ndaigua ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩgete kana kauma mĩnyamaro-inĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ndĩũbangĩte na meciria makwa kwa ihinda iraihu na ngakora ndũrakinyanĩra ona hĩndĩ ĩrĩa twabangire ũhoro ũyũ twĩna Madam Anita twaũbangire tũgĩcoka tũgĩtigana naguo ũtigĩtie ta wiki ta ĩmwe nĩ ndĩraũtĩrĩtie na Anita akĩngania akĩnjĩra tiga gũtĩria igongona rĩu gĩtũmi nĩ tondũ ndĩrenda kũhihinyana kũingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndatuire itua no nginya tũcemanie na inyuĩ nderire Anita nĩ ndatua matua ma gũthiĩ kwarĩria andũ atano andũ aigana atano tu nĩo ndereteire mũcemanio ũyũ gĩtũmi gĩa kuga ndĩrenda kwarĩria andũ atano nĩ tondũ ndauga nĩ kuga kana nĩ kũmaanisha ona moka marĩ erĩ acio nĩo tũkaria nao tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ ndaraga metha ataramenya arĩinĩa nĩngwenda gũkũngratulate mũthenya wa ũmũthĩ we ũkire tondũ nĩwe warĩirwo metha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ma nĩwe Ngai akwendete ũke nĩgetha tũgayane ciugo iria ndĩrenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na ma kana nĩramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩrenda kwaria tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa matabangaga nĩkĩ marenda kuga no kuga njugaga he mũndũ ũranjũririe nĩ kũndutaga ũhoro ũrĩa njaragia Facebook live harĩ andũ tũrarĩ nao haha Facebook live kwai mwĩ haha mwĩ hahai good thank you so much lakini ndĩmwĩre na ndĩmũmbũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hatirĩ ũndũ ũbangĩte ũrĩa ndĩrenda kuga no kamera hingũragĩra ũguo ta ũrĩa wa mũratha augire hĩndĩ igongona ritũ rĩa December ngamũria mwĩkũ ũkai maũndũ mau mangĩ magathiĩ makĩohoraga kahora tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga ciugo thĩinĩ wa kanua ka mũndũ matũtuĩkaga no tũteithanie hanini nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩiga ta ũyũ tũtarandũra direct yeah thank you so much yeah thank you mũno thank you tanjirai atĩrĩrĩ ndinamwĩra njĩtagwo ũũ nĩ njugire njĩtagwo ũũ ndũĩ ndũĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ no nĩ wega ũkĩiga marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ baba witũ kana mami witũ ndetirwo Gladys Njeri wa Mwangi gĩcoka ngĩhika gĩbandĩ gĩakwa gĩgĩthoma Gladys Njeri wa Muigai gĩcoka ngĩtiga kũhika rĩu mũnjĩtaga Njeri wa Muigai rĩu ndiramenya hasa ndĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri no bũrũri to ũragĩkũra to ũragĩkũra njĩtagwo Njeri wa Muigai nĩyo brand name yakwa na Muigai nĩ ithe wa ciana ciakwa 4 nĩ nyina wa ciana 4 na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndoka twarie maũndũ merĩ kana matatũ ndiũĩ nĩ marĩkũ no nĩ mekwĩrehe kana marenda twarie topic ĩrĩkũ ona inyuĩ mũtiũĩ tigu nũramenya mũkire gũthikĩrĩria tu na he madam ndona haha wangenia Judy hello thanks for coming Esther thanks for coming Esther mwingine Esther hello good yes thanks for coming ndikuga nĩ mũgũka nĩ mwangenia acio nĩ my covenant sisters in the ministry na nĩ thaingĩ nĩ tondũ nĩ mwoka nĩ mũngenagia ndamwona ngamenya no tũthiĩte na rĩu
Ngai amũrathime. Wenda gũcokia ciũria igĩrĩ atwarie maũndũ merĩ marĩa Ngai angĩtũteithia. Wa mbere nĩ njũĩ he kĩũria mũragia na nĩ ngwenda kũmũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ na namba ĩrĩa nene ĩnjũragia kĩũria, manjũragia kĩũria kĩmwe: Njeri, nĩkĩ gĩtũmaga wĩikare wĩ mũkenu? Njeri, wagaga kũrakara nĩkĩ? Etiguo mwĩyũragia? Nĩ mwĩciragia ndirĩ ngoro? Madam Karoti njĩra atĩ nĩ atũmwo nĩ atumia kwao kanitha mamwĩra wathiĩ wĩre Njeri nĩ tũrenda kũmenya nduka ĩrĩa agũrire ngoro ĩyo yake nĩgetha ona ithuĩ tũkagũre. Toko he mũndũ ũrenda kũmenya ndĩmwĩrĩre nduka? Nĩ mũrenda? Nĩ mũkũigania mbia? Nĩ mũkũigania? He mũndũ ũrenda kũmenya nduka ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Rekei nĩ ngũmwĩra ũhoro wayo, nĩ mũkũmenya harĩa mũkĩmĩgĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrakara na maũndũ mau nĩmo ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na njĩra nene mũno, na njugaga maita maingĩ okorwo wanathikĩrĩria mĩtambo-inĩ, niĩ ũndũ ũrĩa wothe ũhanĩkagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndagĩka ya mbere ya rũcinĩ nginya ya rũcinĩ rũrĩa rũngĩ, njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mau mahanĩke. Mũtũrĩre-inĩ wakwa hatikoragwo na kiugo shaitani kana ngoma, na hau gwĩciria nĩho tũranagĩrwo na ithuĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkamenya Ngai nĩwe ũragwĩkĩra ũndũ, mũngĩũrania kĩ? Nĩ cira ũrĩkũ ũngĩthiĩ kũũria Ngai? Nĩoragio kĩũria? Ngai nĩoragio kĩũria? Tondũ wanjie kũmũria rĩu Mwathani njũkĩrire nĩkĩ, ngũnjũkĩrire kũhana ũũ nĩkĩ, ndũngĩhota kũmũria kĩũria. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya mũtũrĩre waku maũndũ marĩa mothe ũcemanagia namo nĩ Ngai ũtũmaga ũgere thĩinĩ wako, hau nĩho ũkagĩa na thayũ. Neyo nĩyo nduka ĩrĩa ndarutire ngoro ĩno mwĩriragĩria, ndamĩrutire nduka-inĩ ĩtagwo gwĩtĩkia Ngai, egocithagia agĩka wega na agĩka ũru. Ũndũ wa kerĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo ndakarĩire gũkũ thĩ ona arata yakwa me haha, mũrĩega? Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, mwĩnjui mũnjohetio mũnjohetio muone kaũndũ kani mũthiĩ nako, no nĩ ngwenda mumagarie ũhoro ũyũ mwega ndĩraria haha nĩgetha na inyuĩ mũkĩrathimirwo kumagaria ũhoro ũrĩa mwega na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Niĩ gũkũ thĩ ũguo mũranya, niĩ ndikoragwo ndakarĩire mũndũ. Ĩyo nĩyo namba ya kerĩ ĩrĩa ĩtũmaga ngorwo ndĩ mũkenu, na nĩ harĩ mahĩtia manene mũno twĩkaga tũrĩ andũ na tũrĩ atumia tũkoragwo tũrĩ akũrakarĩra mũndũ ũcio ũngĩ na kuga nĩwe gĩtũmi. Niĩ ndũgame haha nyendie kuga mũthuri wakwa nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra. I don't believe in that. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga ngorwo na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndaga mũndũ wa problem, ndirĩ mũndũ ngũkorwo ndakarĩire, tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ: wĩ mũtumia wanahika, tũrĩ na atumia mahikĩte gũkũ na singles, kana tũrĩ singles ithuothe? Ithuothe tũrĩ singles? Kwĩna andũ mena athuri. Haya, nĩ twaria ũhoro wa mũthuri tondũ twanakorwo nake kana ndũrĩ nake thaa ici. Atumia nĩ tũrĩ ũndũ wa gũthondeka na gũtua na ngoro citũ mahĩtia mothe kana maũndũ marĩa mothe mũndũ aragerera nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, nĩguo tũkoragwo tũkiuga. Na hau nĩho kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa marakara, na nĩkĩo wĩikaraga ũrakarĩte ũguo ũkoragwo ũrakarĩte, tondũ ũĩ no ũgetĩkia tiga nĩ mũndũ ũcio ũngĩrĩ na maica mega, tiga nĩ mũndũ ũcio nĩ ũngĩraikara wegega. Me, I don't believe in that. Na harĩ ũndũ ũmwe ingĩmwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũthuri ũcio tũgĩte ciana nake nĩ tũhikanĩtie tũikarania mĩaka 20. I don't blame him for anything. Hello? I don't blame him for
anything. Because what happened is life. It is happening everywhere. Nemona nitatoga. Igikara haha thenya bia ko blame mundu. Ni tondu wa maundu maria twikite nake. I think I want to be fair. Ni horo ama. Oguo ri, ndirenda thaici. Tuoe andu acio maturakaritie. Ndigeta tuhote kwaraniria. Tondu njui he mundu haha urituhiritie ngoro muno, he mundu raigua uru fiu okire kumenya uria kuma gwake. Ni ndinoka gukwira uria kuma gwaku. Hello. Ni ndinoka gukwira uria kuma. Aca, he mundu ukire, githeri gutiratuika ni araumire gwake ndangiona ni kumenya arekiria atia nigetha nyitu tiri hamwe nawe. Na ni ndinoka twarie uhoro wa athuri. Atumia, ndinoka twarie uhoro wa athuri. Ndoka twarie uhoro wa muturire. Na ndirenda thaici ukire na ngoro yaku wambe woe mundu ucio kurakaritie ucio koretwo ukiblame ihinda iraihu muno ucio koretwo ugithondeka tiga niwe ndingire haha tigekirio ndingire haha ndenda gukuria atiriri my sister thino ni kuri andu matakoragwo mari ahiku ati ndari ahika muthenya uno umwe mekuo ithe matire kuo ona muthenya no mwe ndari ahika ona ni akorwo na twana na akorwo kana ndari no ndari atuika mutumia wa mundu muthenya no mwe andu acio ni makoragwo na stress yeah hello ni mari stress ni mari maundu mamathumburaga ni mariraga hello koguo ri ndenda kuga atia muthuri tikio kindu kiria kibatie gukorwo nikio agiatuirwo cira ati tiga niwe ndingirarira ucio ndio ndenda twambe tuige kando na ndio kana ona korwo ni mathaa twina mo ingia mwera mumenja muigire mutari nao tondu ni njui mukire nao mumakuite o yukiathi kimuigithagia thi haria nja ni watiga waku igira winake igira okwa winake songa tondu ndikwenda twarie uhoro wa uria gwathire no uria gwikire ndenda kwaria uhoro wa riri ta thondeka atiriri ndure muhiku ndure wahika muthenya ono umwe na muthuri ucio ndari akuhitiria muthenya ono umwe uthondeke ino ni life uyu ni muturire na niguo kwahanire na niguo kwahandikire ati oroguo riraga wi muhiku no guo mundu uria utari ahika muthenya ono umwe riraga nitwanyitana hau nitwambia kweheria nitwambia kumumia nitwambia kumweheria meciria-ini niuga tumumie tutigane nake biu munyite wega hau ndenda tumweherie meciria-ini nigetha maundu maria tugukorwo na muhaha because Madam Jacinta andu aingi haria urona haha ngoro ciao cihurite ruo na mauru na ni tondu wa mundu ati ngoro yo nakorwo no ndinde haha ngiuga Ngai ni akwendete ndungiigua tondu ngoro yaku ihurite undu ucio ihurite mundu ucio niwe wikarite kuu na gatikaria kahana ka wabici ga guthiururuka uu no no guthiururuka guo na mwitio kuu niguo aihurite mundu ucio wa kurakaririe na reke ngwire as long as ngoro-ini yaku kuu aikarire gate kau niwe urathiururuka oma uguo ukire no ngurino na nikio ndenda twaikinya tuge ni twamurekia mundu ucio ndari ho thondeka ni maisha mahanikire it happened oria wahanikiirwo no guo mundu ucio ungi nake ahanikiirwo kuri atumia thaa ici mena ciana matire mahika no guo urathenio ni bibi oguo urathenio ni kurera ciana no guo nake arathina murenda tumere maburemuo ithuĩ tukiri sawa twina athuri a kuburemwe ucio tari wahika hello acio mekuburemwo mena mundu wa kuburemwo koguo ithuothe ni tuhuanaine no ikinya kiratuma ukorwo na mundu ucio thiini wa ngoro yaku ni tondu ni ureciria kana ni wiguaga niwe watumire ruo ruru wiguaga kihumo niwe na maruo ni maiguagwo ma mithemba mingi na to nginya akorwo kihumo ni muthuri hello kihumo to nginya akorwo ni muthuri ihumo no cikorwo ci nyingi muno toine rwimbo rwatauga atiriri ni kuri hinya umaga mundu thutha no korwo na ti haha no gukorwo tiwe nituranyitana no gukorwo horo uyu ti uyu ureciria nawe ugitikiria ngoro yaku na meciria ugiaka kindu njira mundu aka nyumba ya ngorofa ukanjia gwaka kahora ugaka gaka undu ucio kaunenehia
gĩgatuĩka kĩrĩma kĩnene mũno, ona ndũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ woyaga gaka ũkaigĩrĩra, ũkoya gaka ũkaigĩrĩra, ũkoya gaka kangĩ ũkaigĩrĩra. O irĩtwa tu kana ithenya tu mũndũ ndũrĩ wahota gwĩkũnjũra hau uge ũyũ nĩ mũtũrĩre wahanĩkire ũũ na nĩguo gũikarire. Na tondũ nĩ gũikarire ũũ rĩ, mũndũ atũraga harĩa agũire, mũndũ atũraga harĩa augĩrĩire. Ũngĩgwa ndoro-inĩ wĩikaraga hau? No nginya wĩrute gũkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere, na gũthiĩ na mbere kũu mũndũ ndahotaga as long as we nĩ ũkuĩte mũndũ na ũkaritũhĩrwo mũno thĩinĩ waku nĩ mũndũ ũcio, ndakwĩra ndũngĩhota gũkinyũkia, tondũ maũndũ mau makuga nĩwe na nĩwe na nĩwe makuohaga na magakuoha ndigi magũrũ, ndũngĩhota gũkinyũkia. No nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga njikare ndĩ mũkenu na hotaga gwĩka maũndũ mau muonaga ngĩka, na hotaga gũkorwo na ngoro ĩyo mũroria ndagũrire ha. Nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie angĩkorwo hihi mama Shigwa Ndemelu haha, ithe mũthuri wake ndahurũkire, onake gwĩciria na agĩũka kũhurũka no akũhũrithangĩtie ithukĩ o cigana ũna. Ũmũthĩ nyina wa Shiko, sorry to say, ũngĩenda kũnegenera mũthuri ũcio ũngĩmũruta kũ? Ũngĩenda kũmũnegenera wega ũngĩmũruta kũ? Gũtirĩ. Koguo rĩ, maũndũ marĩa gwĩkĩte ũkarakara rĩ na magaturia ngoro yaku rĩ, nĩ magũturaga ũmũthĩ nĩkĩ? Good. Nyina wa Shiko ndarĩ na mũndũ wa kũblame na atumia arĩa angĩ makuĩrĩirwo nĩ athuri, ndarĩ na mũndũ wa kũblame. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũkĩraga he mũtumia wa ũranjĩrĩria nĩ erega gũthiĩ mathiko ma mũthuri wake muoyo agĩũkĩra ũkorogo akega agĩthiĩ harĩa KU agĩetha mathiko ma mũthuri akĩingĩrania nao akĩmauma thutha na ngari agĩthiĩ mathiko agĩikara kũu na akĩrĩra mũno na agĩthiĩ harĩa kaburi-inĩ agĩikia tĩri na akĩigĩrĩra ihũa agĩcoka akĩinũka akiuga nĩ wona ũcio nĩ ahurũka ũhoro rĩu nĩ niĩ. Agĩcoka rĩu akĩinũka agĩthiĩ akĩmwĩra mũthuri wake. Halo, nĩ tũranyitana? Tondũ he maũndũ mũndũ enda gũthondeka ũndũ ũyũ, tondũ ndũngĩhota kũũcenjia, twambe tweherie blame he mũndũ ũcio, ta thondeka hatirĩ nake, ta thondeka ndũrĩ na mũndũ wa kũigĩrĩra nĩgetha ũhote gũthiĩ. Nĩ kana nĩwanyita? Nĩgetha ũhote gũkinyũkia rĩ, tondũ nĩ magone gũkinyũkia nĩ tondũ hena mũndũ ũkuohete haha na mahinda marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩenda, na ndĩrarĩtie ũhoro ũcio Facebook, ndĩrauga tũkoragwo tũkĩenda ũcio watũgũithirie oke atoe handũ harĩkũ. Ta message iria mũnyandĩkagĩra nĩ thikagĩrĩria ngaigua mũthuri wakwa athire akĩndigana ciana ithatũ, akĩndigana ciana inya, ndarĩhũra ndekaga ũũ. Wathikĩrĩria mũndũ ũcio arĩ o harĩa atigirwo agwĩte, ndarĩ okĩra. Nĩwe nĩkĩ kĩragiria okĩre? Nĩ tondũ wa gweterera agoka kuoya handũ harĩkũ. Na ũrĩa wakũgũithirie ona ndarĩ na wĩra waku, ona ndarĩ na ũhoro nawe, we nĩ akũũrire na agĩthiĩ na mbere na maica make, no we wĩikaraga haha ũkĩrĩraga. Na korwo mũthuri ũcio oma nĩ gũkua akuire ũgĩthika, uma nĩ atĩ ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga. Nĩ ũhoro wa ma? No wĩikare hau ũkĩrĩraga wathika mũndũ? No wĩikare? Ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga rĩu anjĩkire arabu rĩu ũkũmũruta kũ? Ũkũnegenia ũũ? Mathĩna mau mothe my sister makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ. Hello, makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ, na thĩinĩ wa mũrigo ũcio ũkoragwo naguo hakiri-inĩ ciaku iria citũmaga ngoro yaku ĩritũhe. Ngoro yaritũha toguo tũuga atĩ ngoro yakena ũhiũrie tũmarinda. Haha naho nĩ ngoro yaritũha ũkaira mana. Nĩ tũranyitana? Meciria mathũka, ngoro ĩkaritũha, na gũthiũ waku, mwĩrĩ waku nginya ũkaga hinya wa gũthiĩ wĩra. He mũtumia ũranjĩrĩria atĩ ndacokete gũthiĩ wĩra, mũthuri wake nĩ aromanire. My friend, okay, hemũrũko hau ndũkaũthiĩ ndũkaũrute, nĩ tondũ maica make mothe kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nake ohithanĩtio na mũthuri ũcio. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa watigwo, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio atua matua marĩa atua ma gũthiĩ na kũu, we nawe ũmumaga thutha na maũndũ maku
muthie mukombane muthie mugakete muthie mukahikania riu ni twathi kuhikania tondu nduri na maisha maku na nduri undu ungi uwi tiga uguo ndioe undu ungi nduri undu ungi uyu atia uguo na nikio utangihota kukira kiroko wicirie undu ungi tiga kwihingira nyumba karere kau moro ni Anita ni koru muno muthenya tiga kwihingira nyumba na kurira na kurakara. And let me tell you something, hindi yo we murakaru muno hindi yo wina maruo mau maiki marito fiu ni kwenda kwira no turagia no thiaga hathara niwe hatiri mundu ungi ona umwe uthiaga hathara ya kurira gwaku ugitaga imira sikinyite guku na maithori matarathira na gutura oreragira Ngai na kigi riu andu ni marira na kigi mbere ya Ngai ukarira umaga uguo ona eti watu tweka twihingirite nyumba tondu wetereire mundu ucio atigane na maisha make okere maku-ini biokarikanirwo we niwe waingirire make-ini tondu kiria gigutuma mundu ahote guthii gwika uguo areka agutigite haha ni tondu we ni maisha make araikara we nawe tondu nduri na maku ukanjia kuririo ni make. Halo haria tumia ndireririe atiriri mundu ugutua matua ri ni kuonania mundu ucio niguo arenda guikara niguo na maundu mau nimo maramukenia niguo twi hamwe nimo maramuke tondu korwo ndarakena ri ndangiroka rucio noke ni uhoro wama ikorwo ni araturwo ni arathia karakara aracocoka gakiriraga ndangicoka kundu kuriku no koguo ni kuonania undu ucio ni uramukenia na mau nimo maisha maria arenda guikara uguo nikio gikeno gia nie nani njikare haha gikeno giake njoe gituike maithori makwa riu ni gukena kenaga na ndi guikaragia ngiriraga hai neiye ndi muikaragia kagatia ngiriraga aikare na nie ndirage akenage na nie ndirage kayotendete do you have a life ni uri muturire waku haya etorara na tumia ni uri muturire waku. It is very possible uikara muturire waku na kaikare wake na hari undu njugire ati to nginya na ni nyenagirira muno na waine ndiraugire ndose turare rai to nginya ume gwaku nigetha utiuga kinena ha etoranyitana to nginya ume ki gwaku no ugie na muturire waku kiria gitumaga uremwo ni guikara guku guku ni tondu nduri na maisha maku utangikinya handu toguo twerwo ni Madam Jacinta ati ni uraigua maundu maya ni makuhatika muno ondu waigua ndona muoyo waku uri hatika-ini hindi yo no uhote kweherera o kahora na ningi muririkana kweherera kuria twerirwo ni Mrs. Wanderi our mama atwirire atia mama tatucokerere atwirire ni kusoma, kujielewa, kuamua na kubadilika. Wow. Koguo tigukira karoko kamwe ukauga githinganio nake ndaraumire ona nie ni ndoha mĩrigo nĩ ndathi kiria gĩtũmaga wone andũ nĩ mauma na mũndũ nĩ atigana na mũciĩ ũcio no athiĩ nĩ hĩndĩ agĩa na stress makĩria nĩwe nĩkĩ halo nĩwe nĩkĩ nĩ tondũ ndanauma ti kumauma nĩ kwenda arenda kuonania onanie wĩcirĩgĩra nginya ndinde hau onanie ti ũguo ti kuma kũu ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo tũrone Mrs. Wanderi wambe ũthome toguo mũkire haha mũikare thĩ wambe ũthome wĩtaũkwo ũmenye niĩ nũ tondũ reke ngwĩre thĩna wa mũtumia nĩ kũrigwo we nũ tondũ he mahĩtia mamwe twĩkaga ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ kũmbanĩrio twambanĩirio naguo kana thĩna witũ nĩ ũrĩkũ hasa hĩndĩ ĩrĩa twahika tondu na nĩ ndakĩhikire hĩndĩ ĩyo wahika ũhikaga ũkaingĩra maica-inĩ ma mũthuri ũcio nĩguo twĩkaga ũkagĩa kana ka mbere ga kerĩ nginya tũrĩa twakwa tũna o
mũthuri ũrĩkũ ũcio ũkamba ũkariganĩrwo we no ũbatiĩ gũkorwo gĩka atĩa. Ithuĩ tũhikaga wothe, nona kũhika wothe, kahika wothe ũũ rĩu tiga nĩwe ũtũraga thĩinĩ wake. Koguo nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ambia kwĩrerekana gũkũ we ndũrĩ na njĩra yaku ya kũrora, na tũtinauga atumia mareme. Na ndĩrenda mũnyite hau wega mũno atĩ we nawe wĩhũre gĩthũri na ndĩ na maica makwa. Maica maku ti gũkĩra kĩroko ũgathiĩ na ndũnauga ũgacoka ũtukũ. Mau timo maica maku, na ndĩrenda tũnyitane wega hau. Mau timo maica maku. Maica maku ti gũkĩra atĩ tondũ waigĩirwo wĩra taũni ũgathamia ũgatwara Thĩka aigua ũrĩa kũigua ona ndĩ na maica makwa. Maica maku nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai anyũmbire rĩ akĩndehe gũkũ thĩ rĩ ndarĩ njĩkage atĩa. Na nĩ atumia aingĩ mũno morĩire nyũmba makorĩra ihiko-inĩ magacoka ihiko icio igathira na magathiĩ na mbere na kũũra morie tondũ maihũrĩte gũkũ nja. Karibu maihũrĩte gũkũ nja morie kana nĩ kũrĩ thayũ. Reke ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, gũtirĩ thayũ kũu nja. Nĩwe thayũ umaga kũ? Kũmenya we nũ. He rũgano njĩrĩga kũheana kũrĩa kwa njorua ya kothi gwa Kameme. Na hĩndĩ ĩyo rĩ no kũhika ndatigĩte kũhika, nĩ ndigĩte kũhika anga maigana ũna. Hikangĩte ngĩtigaga nĩ contract ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndaheanaga ũhoro ũcio rĩ harĩ andũ aingĩ matahotire kũni understand. Ndiaheanire ũhoro wa thaa ici, ndaheanire ũhoro wa 10 years ago. Na nĩkĩo ndahotaga kũwaria boldly, nĩkĩo ndahotaga kwaria ngĩthekaga tondũ ũhoro ũcio nĩ mũkũrũ mũno. Gũtiga kũhika kũu ndatigĩte rĩ na gũkũ rĩ hena ngũrani mũno. Na niĩ no niĩ gĩtĩhana Njeri ũngĩ na hau. Njeri ũyũ no ũyũ nĩwe ũcio wathiaga kĩrabu akarara akĩnyua, nĩwe ũcio wahũraga arũme na cuba kĩrabu, nĩwe ũcio ũtamenyagĩrĩra ciana, nĩwe ũcio na no kĩhiko gĩathirĩte. Ndiũĩ kana tũranyitana. Ndĩrenda mũhe ũhoro wa mũndũ kũmenya na kwĩmenya na gũkorwo na maica maku. Tondũ hĩndĩ ĩyo yoneka maũndũ mau githĩ ndiarĩ na maica makwa? Ndarĩ namo? Nĩkĩ ndiamenyete? Good. Hĩndĩ ĩyo ndiamenyete tondũ korwo na Mungu ũrĩa njũĩ thaa ici nĩguo ndoĩ ha hĩndĩ ĩyo. Tondũ ndateire mĩaka we ũkahĩrĩ we mĩaka ĩyo ĩkinye 3 njũrũraga thiaga ndimenyaga ndiũĩ gũthiĩ na gũcoka, ndiũĩ ciana irĩaga kĩ, ndiũĩ ũndũ njũĩ na nĩ njũĩ ona inyuĩ mwona ikora handũ ta hau ona no korwo ũmũthĩ ũhe mũndũ ndĩrarĩrio hana ũguo. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ. Na hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra kũu nĩkuo kũgĩa na maica maku. Kũgĩa na maica maku ti gũkĩra ũkanjia ũremi. Kũgĩa na maica maku ti gũcererwo my friend. Aca, kũgĩa na maica maku ti kũingĩra tũmĩrĩra tũnana na ũrare na tũtatũ nĩgetha weekend ĩyo yothe ũgakoragwo ndũrĩ kuo. Aca, ti ũguo ndĩrauga. Ndĩrauga kũgĩa na maica maku nĩ kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wombirwo nĩ warĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ gũkũ thĩ. Na ndiũĩ hihi nĩ atumia aigana makorwo makĩmenywo. Maita maingĩ tũtikoragwo tũĩ atumia. Atumia nĩ mwĩyũragia ũguo? Tondũ niĩ nyonaga ta twĩciragia maita maingĩ arĩ njũke njiarwo nderwo hike njiare ndere ngwe ũhikũke ningĩ ũhike rĩngĩ. Kamũtũrĩre kau meciria ma atumia nĩ makoragwo merekeire kĩhiko-inĩ mũno. It's all about marriage, but it is not. It is not all about marriage. Na mathĩna marĩa makoragwo nĩ kana ũmenyaga kĩhiko nĩ kaũndũ o ta karĩa kangĩ. Nĩ ta kũrera twana, gũciara, nĩ ta kũhingũra biacara ĩyo nĩ yagũa na ningĩ nĩ wahingũra. Nĩ kana ũmenya kĩhiko nĩ part ya mũtũrĩre na nĩ gacunjĩ kanini mũno ka mũtũrĩre wĩna maũndũ maingĩ. No ithuĩ atumia nĩ twĩkagĩrĩra mũno ũritũ wa handũ haha. Na hau no hatũmaga ngoro citũ citũre ciritũhĩirwo na cikorwo citikũhota gũthiĩ na mbere. Tondũ wa mbere tũtiũĩ, tũtiũĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa. Haha he mũndũ ũtaramenya ũrĩa batiĩ gũkorwo agĩka ũmũthĩ? Hena angĩ ndĩmũteithie ũrĩa gwĩka? Mũtingĩthĩkĩra kuga na nĩ njũĩ mũkirĩte nginya mũtiramenya niĩ ndombĩtwo njĩkagĩte. Ũreciria niĩ ingĩkamenya ndombĩtwo nyinage njaragĩria andũ ngacengeta mbeca. Ũreciria
mĩaka ĩyo ĩtano ona ndiũ kana no no ndĩrakwĩra ũguo ndĩrakwĩra atĩ mũndũ nĩ aciaragwo tigetha ahike arere akue mũndũ nĩ aciaragwo agacoka agakorwo ena ũndũ ũngĩ tiga kũhika niĩ ndiũĩ inyuĩ mũrĩega ndĩramwĩrĩra haha niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ o ũguo o kũhika na kũgĩa kĩ twana na gũtũhũrĩrĩria hau ũguo ta kabĩa hua ndagĩka twana ta 50 tondũ ndiũĩ ũndũ ũngĩ no mũthenya ndĩrenda gũkũririkania tiga kũhika gũika tiga gũciara tiga gũkorwo wĩ mũtumia ũcio ũkoragwo kũu mũciĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ ũrĩa watũmire Ngai akũrehe gũkũ thĩ na nĩkĩo ngerekano yakwa ya mbere harĩa mbere ndĩmũririe atĩrĩrĩ ithe gũtirĩ andũ matarĩ ahiku na no marĩ muoyo nĩ kuuga matibatiĩ gũtũra gũkũ thĩ nĩ mabatiĩ no andũ acio nĩ tondũ meciria mao matikoragwo mohetwo nĩ maũndũ nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ mareka maũndũ nĩkĩo wĩiguaga gũkĩrwo single mothers nĩ ũkoraga mageka maũndũ manene mũno gũkĩra atumia arĩa twĩ nyũmba tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga ũguo no mũtumia ũyũ ũtarĩ mũhiku ndakoragwo ohetwo na rũrigi rũrĩa na mĩnyororo ĩrĩa ngũkwĩraga akoragwo akĩmenya niĩ na mũtũrĩre wakwa akoragwo akĩmenya niĩ na kũrera ciana ciakwa tondũ atumia hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na stress nyũmba wa mbere wambaga kũriganĩrwo nĩ ciana ũkanjia rĩu we kũhũhũta na kũriganĩirwo hena ũreri ndiũ kana nĩ mũĩ ciana cia single mothers ikoragwo njega nĩ mũĩ nĩ cionaga mũnyaka mũno nĩ ũhoro wa ma ciana cia single mothers wanakuanga wazuri sana no nĩkĩ wendo wa mũciari ũcio wothe ngoro yake na time yake yothe aheire ciana irĩkũ icio we nawe handũ ha kũhe time yaku ciana ciaku ũkoragwo harĩa ũkĩrĩra ũkĩmathinĩkanagia ũkĩmahũraga mahati ũkĩhĩtũka tondũ nĩ ũrakaririo nĩ mũndũ ũkagĩa na ngũrani na mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri agagũkĩra tondũ hakiri ciaku nĩ njohe mũno na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩka na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩciria nĩ tũrateithania nĩ tũrateithania ndĩrenda gũkiuma haha mũthenya wa ũmũthĩ ũthi wĩyũrie atĩrĩrĩ ndigũkiuga tũthi mathiko tuge nĩ twakĩmũthika ũcio wathikire ũcio nĩ athikire na akiuga nĩ athika na agĩcoka na mũtumia ũcio aranjĩrire na kambuni nene mũno haha bypass tondũ akiura mũthuri nĩ akua na akĩanjia kĩũria nĩma tondũ nĩ akua rĩ rũciũ ciana ikarĩa kĩ yukanĩra imagine ũguo tondũ message iria nyitaga nyingĩ cia rĩrĩ akoragwo ona kũu he maũndũ ekaga na no ateithagia mũtumia ũcio ũngĩ na ciana icio ingĩ no niĩ ndarĩ ũndũ anjĩkagĩra ĩkorwo nĩ gũkua kuire ũngĩranegenera ũũ ta thondeka nĩ agĩkua ndanakua nĩ sorry ta thondeka nĩ akua rũciũ rĩ ciana igeka atĩ ũyũ ũmwe mena nyina acimandemete nĩ akuaga ĩtakuaga ũguo kĩrĩa tĩroka ũgakora ndũmũrĩ na ciana nĩcio ici mũgũthiĩ gaburi-inĩ halo mũgũthiĩ gaburi-inĩ ũkai ciana tũthiĩ haha nĩ baba wanyu arathikirwo nĩ tũikarai haha twaikara mathaa merĩ tũkuma tũrĩ ahũnu no mũhoteke ũguo teka ta ũrĩa ũngĩka korwo no ũkuĩrwo nĩgetha rĩrĩ ũkombo ũyũ wate ndarĩ ũndũ anjĩkagĩra ndandeithagia ũcio nĩguo mĩnyororo ĩrĩa ĩgiragia ũkinyũkie tondũ wetereire gũka gwĩkĩrwo na Ngai etagĩrĩra tu ũkinyũkie ikinya ekĩre makinya maku mũrũrũmu Ngai nĩendete atumia nĩ mũĩ ũguo Ngai nĩendete atumia mũno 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 Ngai nĩendete aciari nĩ amwendete Ngai nĩ atwendete mũno na ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩendete atumia nĩ ndacokera hau maita maingĩ mũno tondũ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio Ngai nĩwe wĩkĩraga makinya maitũ mũrurumu ũndũ ũcio ũrathondeka no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũramenya nĩma single mothers nĩ tũtige gũikara tũkĩrĩraga atĩ nĩ athire halo nĩma nĩ athire nĩguo no tatua nĩ akuire ciana icio no ikũre nĩ ũgũciĩmeria ithe to nginya ikũre ng'eng'ana kinyũkie ikinya wĩhĩ ũguo nĩguo kũhana na niĩ rũciũ ngaroka thoko ngũre mbembe cigana therũkie mĩtungo nĩ wona mũnyengo ũrĩa wĩ harĩa waya ũndigĩrie ciringi 50 ĩka kaũndũ ambia ũndũ Madam Jacinta atwĩra ambĩrie kahora harĩa thĩ ĩka kaũndũ Ngai nĩ agũkarathima na tondũ nĩ tũcereirwo
mundu ani tarito ni akonjirete ndikae goikara ni kwenda kumutigira kiugo kimwe tu hindi mutigire kiugo ni uhoro wama mutigakiuga he ndio kunegena ona kitamenyaga uria kakanjohire nyua ndirathira mutwe ni tunguonaga uguo akane yagurukire ena depression ya mundu rajiria ndire na depression ndira kenete naiti imagine ni mundu akijana na depression na moyo ni kuito dikoragia icio ni ndo icio ndi na depression icio ni ndo ni reke ndi mwire ni ndanywa dawa cia ulcers ni ndanywa dawa cia sukari kiko sukari na kuri sukari na pressure leo ona ndiracimenya marito ndire ndacinywa dawa ĩrĩa ndananyua mũno nĩ ya mũtwe na nĩrĩa ndagũthaga kanyamũ ukanywa nganyua thikũ ithatũ ndirĩ ndatiga rĩu ngaigua mũtwe ũcio nĩwanditũhĩra hena kĩhang'oba kĩho gĩtaratiga no dawa cia nyamũ icio ingĩ ciothe na nginya na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga rĩ no kũgeria ndageragia gwĩkenia gwĩkenia gũkũ ndiũ kana nĩwe atumia tugaga atĩa atĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno ona nĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno my friend gĩkeno gĩtiethagwo nĩ mũranyita ndĩmwĩre kaũndũ gĩkeno gĩtiethagwo kũndũ gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa mũndũ halo kiumaga thĩinĩ ndũngiuga atĩ wathiĩ out ugethe gĩkeno tũtikoragwo ndĩramwĩra ndarĩ kuo gũtirĩ gĩkeno kĩu ũreciria gũthiĩ kuona gũtirĩ gĩkeno na kũu nja gĩkeno na thayũ umaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ koguo no nginya we mwene wambe wĩthondeke na nĩkĩo tuonaga atumia thikũ ici njiguaga nĩ mathiaga mbũri tũgathiĩ mbũri tũkarĩa tũkanyua tũkaina ngoro tũkonia ngoro ũkerera tũkahiũria kĩ tũmarinda wona ũinũka hwaĩ-inĩ rĩ wakira ũguo kamũrengeti-inĩ rĩ ũkoyaga thimũ nĩ wĩra tũcohi twaku na nĩ tũkuoire operation nĩ igũrũ ũkoya message ũkandĩka message rĩu rora maica marĩa watũmire njikarage rĩu tigane we ciana ici wandigĩire my friend githĩ ndũgũthiĩte gũkena nĩkĩ gũcokire gwaikara gĩkeno gĩgũtigire kũrĩa tuma kana nĩ atĩa gwĩkire ũguo nĩ kuonania ti gũkena ũgũthiĩte gũkena halo ndũrathiĩ gũkena ona gũtirĩ gagũtahĩirio na kina kana na gabũyũ wainũkia aca kĩrĩa gwĩkire nĩ gũtũiganania na atumia reke tũtige kũiganania tukaiganania ũũ tũkenete tũkahũra rũhĩhu o inyuothe na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kwĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩa araigua ngoro inyuothe mũgacoka mũgatigana mwahũrana tũhĩ tũu tũgũthanaga ũũ nĩ ũrĩa tũkenete tũthekete mbina ũgĩcoka kũinũka oma no ũrĩrĩra nĩguo twĩkaga tigai maheni nĩ njũĩ rĩu ndanakorwo nĩ njũĩ nĩguo twĩkaga ũgĩcoka kũinũka ũkehĩta kamũcemanio o karĩa gagũtũmĩte ũthiĩ ũgetha gĩkeno ũguo nĩ kuonania atĩa nĩ kuonania mũrimũ ũrĩa wĩnaguo we thĩinĩ waku na ndũngĩhonera maũndũ-inĩ mũrimũ ũcio no wĩhonirie we mwene no kwĩhonia na kĩ kwĩmenya reke kwĩmenya gũkũ rĩ nĩkuo gũkattract gĩkeno nĩũranyita njĩkaga atĩrĩrĩ Anita is my witness njĩkaga atĩrĩrĩ maũndũ maya muonaga gũkũ mĩtambo-inĩ mabatiĩ kũndakaria rĩ ithe mũthiĩ kwĩ maũndũ makwa mabatiĩ kũndakaria mũno nĩkĩo mũrakaraga ithenya rĩakwa nyonaga mĩtambo-inĩ mamũrumanĩte niĩ thekaga Ngai rĩu nĩkĩ marorania eheria kũu Anita ndũkĩohore ngaya makwĩrwo no matigane na ũhoro ũyũ ndĩmũthekagĩrĩra ma ndĩmũthekagĩrĩra mũno kwanja inyuĩ mũtambirie rĩu amekwĩrwo no kũmera nĩndino rĩu rĩ ũgĩkĩinyuo ngogĩkĩinyuo rũkorwo rwa nyagacu gũthi mwakanĩrire rwakĩinwo rĩ nĩ theri rĩ nĩ arumwo angĩruma njenjete nĩona ndirege ndakĩrĩ nyagacu kau ũreciria ndanyua gabombe huana atĩa we ũrathaka na stress ona ndirege gĩthĩ ndiakoretwo ndathakatha na agakiuga noguo ndinarega rĩu rĩ kĩra Anita atĩrĩrĩ Anita akanjũria mama we ndũraigua ũũ
kamwira tareke ndigithikiririe tigwe kana ndiraigua ngakira ngimwira asa ndeciria atiriri kethi rwimbo-inĩ rũu nyone ndikirĩte biũ njigue ngĩroigwo mau ngĩmũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ na nĩ si handũ irokanĩra nĩ mareki ngĩmwĩre ngĩgeria kũrakara ndirakaririe ona hanini ikinya niĩ mwene nĩkĩkĩĩrakaria ngiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ gĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrakaria mũndũ githĩ ti ũhoro wa ma itangĩrakarire ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ngũkũhe example ũyũ nĩtũgetha ngwĩre atĩrĩrĩ mara thayũ na gĩkeno itiethagwo na kũu ciumaga thĩinĩ wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gĩthimo kĩu gĩtagwo thayũ na gĩkeno ona maũndũ marĩkũ mangĩũka ta makandu ũngĩona kanya ga kũrakara nĩ ũranyita nũno ũkĩgĩa na gĩthima kĩu thĩinĩ waku ti maũndũ-inĩ atĩ we wendagĩrĩra ũrĩa mwacemania na nyina wa Kamau kamweretho karĩa kangĩ kana gũthiĩ parental blessing atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gakena rĩrĩa Saturday gakinya rĩ twĩna kĩama rĩrĩa Saturday gakinya rĩ twĩna ũthoni mũkĩngagĩrĩra mathiko tondũ mathiko matuĩkire rĩu marondi trip haiya nĩ mũrakwĩrwo nĩ tũkamũtwara atĩ hau nĩho wendagĩrĩra nĩgetha ũgathiĩ ũgakene my friend nĩ ũgũkua kũu tikuo gĩkeno kiumaga thayũ na gĩkeno thayũ umaga thĩinĩ wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩra thĩinĩ waku kũgĩa na gĩthima gĩtagwo thayũ na gĩkeno maũndũ mau mangĩ I thank God nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ gĩthima kĩu gĩ thĩinĩ wakwa na nĩkĩo kĩgiragia niĩ rekei ndĩmwĩre nĩbangaga ona ngĩrakara atĩrĩrĩ ngonaga anga nĩ ingĩarakara hau anga nĩ ingĩarakara onani ma ndingĩhota rĩu ndihotaga rekei ndĩmwĩre ndihotaga kũrakara ona ingĩbanga na meciria gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩa thayũ gĩtingĩhe kanya kau ga kũrakara halo ĩyo mũrĩkio na wonjeri ũrahiũka gũkũ agĩthekaga nĩ gwĩtua mũtumia ũcio gwĩciria ona nĩ kũgũrũka aragũrũka makinya marĩa arakinya no watheka Facebook ona he mũndũ ũraingĩrire live-inĩ yakwa mũthenya ũngĩ arauga atĩ ndĩrabatara kuona gwĩtagwo kĩ atĩ ndĩna mental what kĩu na hena maũndũ mauma haha magũbatiĩ gũkorwo mamũrakarĩtie mũndũ ũcio no anga aragũrũka nĩ anyitwo nĩ depression my friend no ona hĩndĩ ĩrĩa ingĩanyitirwo kwarĩ tene mũno thaa ici nĩ kũrĩ gĩthima gĩkoragwo thĩinĩ wakwa gĩtangĩreka niĩ mwene ona ingĩenda Anita nĩ mũira nĩ ũhoro wamo nĩ ndĩmwĩraga no kaũndũ kau anga nĩ kangĩenda Ngai ona ndikangũragwo huana atĩ ona Anita kiuga Mita nĩ gũtheka aratheka tondũ nĩ ũhoro wamo gakũhuana atĩ nĩkĩ kĩragia ona ndaka ona nikĩraga ndĩraga kũrakara nĩkĩ mandageria gwĩthikĩrĩria siweze nĩkĩ nĩ tondũ ndekire atĩrĩrĩ rekei ndĩmwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ndĩmwĩre ndagĩka ithano cia kũũria ciũria ndekire atĩrĩrĩ nĩ harĩ maandĩko tũthomaga mũno marĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 nĩ mũmoĩ 29 no ũtũĩ Jeremia 29 ũrĩa yugaga atĩa okay nĩ tondũ ndĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩanyu mĩbango ya thayũ na mĩbango ya gĩkeno ithe kau tiko tũrũgamaga nako nĩko tũrũgamaga nako hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ĩyo kaga kũhinga ũgatua Ngai nĩ wa maheni tondũ ndanakahingia nĩ ũhoro wa ma hĩndĩ ĩyo wĩna stress biũ ũhoyaga ũkiuga ndarũgama na Jeremia 29 mũrori wa 11 maandĩko marauga atĩrĩrĩ ũkarũgama ũkauga nĩ tondũ na mĩbango ĩno ĩnayo mĩega rĩ hegagĩkinya rĩ Ngai agĩtuĩkire wa maheni ona mũndũ warũgama nako ũkaga kũhingĩrio nĩ igana tũrũgamaga nako kamũhari kau tũrĩingĩ no reke ngwĩre harĩa kaumaga na ngwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ona niĩ ngore ndirarakara tondũ rekei ndĩmwĩre na mana ti itherũ nĩ nyendaga kũrakara ngaremwo Ngai wakwa ndangĩthikĩrĩria rũgano rũu rũkoragwo rwĩ thĩinĩ wa Jeremia 29
kuri kindirari kianita nikunjirite ndigaikara nigetha pendo ya kanya kakuria ciuria ukorwo thiini rwa Jeremia 29 na marwa maya kana ona biũ wareheirwo ciana cia Israeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwati nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Makauga atĩrĩrĩ 29 twambigie 4 thĩna wa nyĩmbo mũthiĩte 11 wambie kĩ 4 Jeremia 29 rĩu tũtiriuga Jeremia 29:11 tũriuga Jeremia 29:4 nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ Mwathani mwene hinya wothe Ngai wa Israeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki ekire atĩa no etĩkĩririe koguo no etĩkĩrie koguo Ngai no etĩkĩrie haya Ngai wa Israeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki Nebukadinezaru amathamie kuma Jerusalemu amatware Babyloni marĩ mĩgwate atĩrĩ atĩ Ngai wetĩkĩririe Nebukadinezaru niwe wamwĩtĩkĩririe nona mũndũ ũcio ũkoragwo ũrakarĩire no ũkorwo Ngai wamwĩtĩkĩririe nĩrweciria ũguo nĩrweciria no ũkorwo Ngai wamwĩtĩkĩririe ũgĩciria nĩ ngoma wanja tumia tugaga ngoma nĩ ingĩria mũciĩ wakwa ngoma nĩwe wathamakaga gũkũ ngoma ũrĩkũ nĩkĩ gĩtũmaga mũmũhe cheo ũguo na nĩguo niĩ ngoragwo ndĩmũhũthĩtie nĩkĩ gĩtũmaga mũhe ngoma cheo atĩ nĩwe waikarire ngoma nĩ ingĩria mũciĩ wakwa agereire kũ nĩkĩ nyambe ndige kũnegena tondũ ikĩambia nĩkĩ karũgano kau no ndakare ũru atĩ nĩoire gĩtĩ niĩ gwakwa ndakĩona ona gacuku wa gũikarĩra atĩ niwe wetĩkĩrĩtie amera atĩrĩ akai nyũmba na mũcitũre niwe merwo make meku marĩ ũkombo-inĩ nĩ mũranyita rũgano nĩ matahwo Ngai etĩkĩria mathiĩ ũkombo-inĩ matahwo na matuĩka mĩgwate rĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ciana cia Israeli ciatũraga o cicũthĩrĩirie hihi Ngai nĩ akamaririkana amu nĩ amakũrĩte mũno na kũu kabere nĩtũranyitana nĩ amakũrĩte mũno o ta ũrĩa Ngai ena kũhotanĩra mbara na nĩ ndĩrenda kũimagine atĩrĩrĩ mũthamaki mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Jeremia tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnabii wao tondũ ciana cia Israeli cirĩ kũrĩa mĩgwate-inĩ nĩ njũĩ nĩ moranagia na agĩkorwo Ngai witũ no atũme mũnabii oke atũrehere ndũmĩrĩri ũrenda kũnjĩra makenete atĩa tondũ ngoragia kũimagine atĩrĩrĩ Anita nĩgetha mũke kwĩrwo ũhoro rĩ to nginya mũgĩcokanĩrĩrio tondũ tũcokanĩrĩirio no nginya korwo andũ acio nĩgũcokanĩrĩrio macokanĩrĩrio na gũgĩtuĩka mũnabii Jeremia nĩ aratũrehera ndũmĩrĩri nĩ ũramenya ũrĩa makenete ũreciria meciria marehera ndũmĩrĩri yake we ũkĩciria atĩa mareherwo ndũmĩrĩri ya kũrutwo kĩ ũkombo-inĩ ta igwe ũrĩa merirwo ũigue nake Ngai ndarĩ itherũ amerire atĩrĩrĩ akai nyũmba na mũcitũre rĩmai na mũrĩe maciaro ma mĩgũnda yanyu hikaniai na mũciara ĩkai maikarire atĩa kũndũ gũkũ nĩ makũrũkangani atĩ hikaniai na mũciarane ũguo nĩ matinerwo atĩ next week nĩguo mũkarutwo kombo-inĩ manjia kwĩrwo maũndũ marĩa magwĩtũrĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu nao magweterera riboti kũrĩa marĩ disappointed atĩ hikaniai na mũciarane ciana cianyu nĩ ihikanie na iciarane nginya ciana ciao ũguo maciara ciana icio ciakũra na ciacoka ciahikania akatikũrũkĩra kũndũ gũkũ inyuĩ na gũtirĩ na thayũ atĩ ciana cianyu iciarane na cihikanie ciaranai na mũingĩhe na mũtikanyihanyihe caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio gatihe gabinya ona tondũ mwakiuga atĩ caragiai thayũ nona kũmũrona gwĩ kũũru mũciĩ ũcio ũmenete biũ Ngai kana wĩra wega atĩ caragiai thayũ wa matũũra
maria ndumite muthamirio na muhoyage ni undu wamo nginya kumahoera we ninyu ndurera ate mwikare atia muhoyagire u akauti gawe mwikare atia netore mahoyagira ina mamure mayakuga netore mahoyagira ate ne hari to asa tiari to mami ni hahuthu muno ati na mumahoyagire na muhoyage ni undu wa tondu magacira ona inyu ni muri gaciraga ni mwanyitagira gwikorogo tumahoere na niguo matumarumaga iti na kugoro aragwa na nduti ngai yo yawe hura na maunike maguru iti mugaga sini icio ciake irorwara agikoro ciake ndangicihe irio na ciake no mararia ona marogwo kigeranio itiguo nĩ twakanio rĩu nĩ ũhoro tũraheo na nĩyo riboti ĩrĩa yoka ũmũthĩ nokorwo mũgwetereire Jeremia ũyũ oke amũrehere riboti atĩ kũrai ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndoka kũmwĩra halo atĩ mwĩkage atĩa tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacagĩra niĩ mwathani-rĩ Ngai wa Isiraeli ndamwĩra mũtigetĩkĩre anabii na aragũri arĩa matũranagia nao mamũhenie mũtikanarũmbũyanagie na iroto iria marotaga tondũ nĩ maheni makoragwo makĩmũhenia makĩgweta rĩtwa rĩakwa ti niĩ ndĩmatũmĩte ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuga mwathani ekuga atĩrĩ rĩu kamũheri gaitũ gokire nĩmũramenya nĩ hĩndĩ amũheririe kamũheri gaitũ nĩ goka ka namba 10 mwathani ekuga atĩrĩrĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yarĩkia gũthira-rĩ nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yarĩkia gũthira-rĩ nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ nĩgũkorwo niĩ ona niĩ no niĩ nyiki hau nĩho kamũhari gaitũ gwaroka nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru no nĩ ya wega nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ na nĩ tũtwambe tũtigane na 11 nĩgetha 11 ikinye-rĩ he maũndũ mangĩ twĩrwo twambe twĩke na haha thutha and that was my message today he maũndũ mangĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka haha nĩgetha tũkinye 10 na 11 atĩ ithuĩ tũgwetereire ndũmĩrĩri fulani tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno na nĩ mona githĩ tiguo rwĩmbo rũrĩa tũinaga rĩrĩa meragwo maine nyĩmbo cia Sayuni kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo muga marĩkũ ndetoĩ hau hĩndĩ ĩyo nĩguo manyitĩtwo mĩgwate ũreciria maiguaga ũru atĩa makĩinithio nyĩmbo cia Ngai wao marĩ ũkombo-inĩ nĩ kũrwo thirĩkio mathirĩkanio o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩthirĩkio nĩ ũramenya biũ ũrĩ ũkombo-inĩ na he maũndũ makũhanĩkĩire mũtũrĩre-inĩ na makĩhana ta magũtua ngombo ya maũndũ halo no kĩhana biũ ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni ta thikĩrĩria hariuga nĩ mũranyita ũguo ciana ici cia Isiraeli ticio ciarĩ na thĩna o ta ũrĩa wekire warĩ na thĩna no ta makane Ngai watũmĩte manyitwo mĩgwate matwarwo Babuloni tondũ Ngai nĩ Babuloni arĩ na thĩna nayo endaga Babuloni maherithie ciana ciake one ha kũmarutia halo tondũ maandĩko matwĩra mĩaka 70 yathira ĩrĩa Babuloni matuĩrĩirwo niĩ mwene nĩ ngoka kũmũcokia mũciĩ ta ũrĩa kĩarĩ kĩrĩkanĩro gitũ ndiũĩ ũkinyĩte ha na ndiũĩ ũraigua atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku
Tone ndio yokira gukonega winuke na kigo kimwe tugia gukuhehia. Ndio yokinyete ha na ndio yoraigwa atia. Ndio koretwo ukombo-ini ihinda rigana atia. No hari undu mwe gukwira no nginya wethe thayo undu-ini ucio ona korwo ni kuru muno no nginya wethe thayo. Tondu ndoe undu uria tukoragwo na kiriga thiini waku neta tutioe uria Ngai arenda. Situation yakwa thaa ici ndiũĩ Ngai arenda atia. Hello? Situation yaku thaa ici ndiũĩ Ngai arenda atia. Na nĩkĩo harĩa tũkĩambĩrĩria kwĩrĩria atĩrĩrĩ, in everything that I do, in everything that happens in my life, it is God. Tondu ndiũĩ kana hihi andehete ũkombo-inĩ na ndarĩ na thĩna nani arethaya. Hello? We nawe ndũramenya kana hihi hau ũrĩ Ngai arenda nĩ acio aracaria no nĩwe arahũthĩra. Na we ndũretĩkĩra kũhũthĩka. Ũrenda kũhũthĩka nĩ tondũ ndũrĩ na thayũ thĩinĩ waku na Ngai no nginya arutithanie wĩra nawe. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai amatũmanĩre nĩ tondũ nĩonire andũ aya mahota kwanjia gwĩciria kwĩrũĩrĩra. Andũ aya no maraingĩha, andũ aya mĩaka no ĩrathiĩ na mbere marĩ ũkombo-inĩ, andũ aya no meke campaign, ona ithuĩ nĩ twĩrũĩrĩrei. Ngai akĩmahoreria akiona andũ aya na wĩra matirutaga tondũ ũtarutaga wĩra wetereire ũke woywo hau. Matirĩ ũndũ mekaga ona maticiaranaga ona matirĩmaga makĩtũmĩrwo mũnabii mahikanio thiĩ mũkarĩme. Tĩndĩ mũno ũkombo-inĩ mũtikũruta wĩra. Halo? Tĩndĩ tondũ nĩ wathire ũguo gwathire ndũkauma nyũmba na ndũrĩ ũndũ ũgeka wa mũtũrĩre waku ndũkanaumbũria ciana ciaku tondũ nĩ wathire ũguo. Aca Ngai arauga atĩrĩrĩ ũkĩra tiwĩke ũndũ o ũrĩa ũkombo-inĩ ũrĩkũ. Miaka 70 yathira waugire miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro. Halo? Miaka 70 ĩka atĩa? Wona yathira Ngai we mwene na rĩkorwo no twĩtĩkĩrie Ngai tũmwĩre Ngai nĩ ndĩramenya I now accept nĩ ndetĩkĩra niwe wetĩkĩririe tondũ twathoma twerwo atĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli mwanyitirwo mĩgwate kũrĩ nĩ ũndũ wa mũthamaki Nebukadinezaru ũrĩa ndetĩkĩririe. Tũgũkorwo Ngai nĩwe wetĩkĩririe na we wĩ haha ũkĩng'eng'ana tũtihe Ngai handũ. Halo? Tũhe Ngai handũ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maandĩko marĩa tũrũgamaga namo matĩ atĩ ndĩna mĩbango mĩega 29:11 rĩu tũrĩ wa 29:4 ũkambagia 4 nĩgetha ũkamenya mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo nĩgetha 11 ĩkinyanĩre. Halo? 11 ndiumaga na kũu atĩ ndĩna mĩbango mĩega. Mĩbango ĩno ĩna mawatho no ithuĩ twendaga tũkĩra rũcinĩ Ngai wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩakwa nĩ njũĩ wĩna mĩbango. Nĩkĩ ũreka gĩa gũtũma mĩbango ĩno ĩkinyanĩre? Wĩna thayũ na mũndũ ũcio, wĩna thayũ na andũ a itũũra, wĩna thayũ na aciari, wĩna thayũ na in-laws, wĩna thayũ na acio makũhĩtĩirie nĩ tondũ Ngai no nginya arutithanie nawe wĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thayũ. No nginya tweherie maruo mau, no nginya tweherie mũkũ ũcio, no nginya tweherie kũruma na kũgeka. Amen? Tũrekiei nĩgetha Jeremia 29:11 ĩkinyanĩre. Ndĩngĩkinyanĩra tũtambĩtie 4. Twambie 4 tũigue mawatho na twakinya 10 tũkamenya nĩ kũhũthĩire ona mbara ĩno ti yakwa. Nĩ mũndũ ũngĩ ũrethwo nĩ Ngai no ndaramenya kũmũrutia ha nĩwe atũmire anjogothe. Tondũ ithuĩ tũhana kĩũma kĩa ritho kĩa Ngai no gĩkĩhutia Ngai nĩ arũgamaga akerũĩrĩra. Niĩ hana kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho ũkĩhutia Ngai nĩ arũgamaga akerũĩrĩra. No ũkĩhutia na niĩ ngũikia rũhati Ngai akũgera kũ? Ndangĩona ha kũgera. No nginya tũmwĩtĩkĩrie na tũmũhe kanya ga kũruta wĩra hamwe na ithuĩ onakorwo tũrĩ ũkombo-inĩ. Nĩ ndarĩkia. Thank you so much. Onyire miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra
twagĩthiĩ oro wega nĩ tũtiarikĩra biũ no nĩ ngenaga tondũ ndĩna mapasta haha no matirĩ manjĩra ndũrĩũkaga icera-inĩ ritũ tondũ gũbundithagia andũ maũndũ ma gwĩko tondũ matingĩhota kũmaria githĩ tiguo hena amwe matangĩhota kwaria Reverend no ũhote kwĩra mũndũ ũrĩa ũthiĩ gũikara hwainĩ ndũngĩhota rĩu. Thank you so much Madam Jerry, Ngai akũrathime. Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte ũũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtumia ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ mambia kũmwĩcirĩria atĩ anga ndabatiĩ gwĩka ũũ ndabatiĩ gwĩka ũũ no harĩa matakoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ no marandiru nake mũkoragwo mũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũgereirio ta thahabu mwaki-inĩ agathondekanio akaumĩra arirũkĩte. Mwathani agocwo. Koguo no atũteithia mũno no atwĩra maũndũ mega na ũhoro wa kũrakaragĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩcirĩtie nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Gĩkeno gĩaku nĩwe wĩnakĩo githĩ tiguo gĩkeno gĩaku nĩwe wĩnakĩo tondũ atumia aingĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ mũkauga niĩ ndikwenda ma stress no gwĩkenera no gĩkeno kĩu ũreciria atĩrĩrĩ kũnyua gacohi kana gũthiĩ kũrĩ atumia arĩa angĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno it is within you. Thiĩ okorwo nĩ ũnyuaga kanyamũ thiĩ ũnyue tondũ nĩ ũgũtuĩte itua rĩa kũnyua ndũgathiĩ kũnyua tondũ wĩna stress. Haya ũngĩkaneciria atĩ no ũgĩe na mũndũ hena atumia me kĩhiko-inĩ mekoraga nĩ makĩgũire magerio-inĩ niĩ ndiendaga kũjudge tondũ ithuothe tũrĩ andũ. Mũndũ no akorwo e kĩhiko-inĩ na agwe magerio-inĩ na ecirie kũgĩa kamũndũ na hau ndũkanathiĩ kũrevenge. Thiĩ angĩkorwo nĩ ngoro yaku yatua nama nĩ kũhota arũme igana no ngĩkorwo nĩ ũĩ wathiĩ kũrevenge ma no ũkũumĩra kũu tondũ kwĩragwo ithe ndimwĩrire othe nĩ nyamũ yaku no ũkorwo ũrorĩra njege ũgathiĩ ũgakora wa mabuku ũrĩa ũrĩkwĩraga ũrĩa wendaga kũigua no ndangĩka ũrĩa wendaga eke githĩ tiguo agakwĩraga ũrĩa wothe arenda kũigua agagũthoma kwanza he handũ arũme mararagia aratakwa na ngĩpi yuga maugaga atĩ ũngĩkenda kwenda single mother ati mpende watoto mwanaume anapenda watoto mwanaume ukipendea single mother watoto aigagira boxi koguo unaona nĩ mohĩgĩte makamio marĩa ũkaga magetaga kairĩtu gaku kamam kababa no mũndũ ũcio nĩ aramenya arenda o gũkwĩra ũguo wendaga kũigua no ũrĩa wendaga kũ-feel from inside ndangĩhota githĩ tiguo. Koguo rĩu nĩ ndĩrenda tũgĩe na ga-session kanini ga ciũria na mũndũ ũngĩremwo nĩ kũũria kĩũria arũgamĩte no anyandĩkĩre handũ andĩke kĩũria kĩrĩa ũngĩenda tũcokie Jerry nĩ agũcokia na counselor yake othe haha nĩ gũtirĩ kĩũria ũtagũcokerio. Njoke ndĩmwĩre mũtikaigue thoni nĩ gũcokia nĩ kũũria ciũria inyuĩ hena maũndũ mũtakuoya tondũ ona witũ hena maũndũ tũtarĩ post andũ mangĩambia kũheana ũndũ mũndũ arenda gũcia ũndũ wake icio kamera no nginya tũciĩhinge itũ nĩ tũkuoya tondũ tũgwĩka editing ndũkauge atĩrĩrĩ gũthiĩ kwaria ningĩ ndĩone mtandaoni ngĩheana maũndũ makwa ithe tũtirugire kwĩna open discussion kuo mũtigetigĩre ona hanini nĩ tiguo ngĩrĩkia nĩgetha na rĩu nĩ ndũkũhe ciko kuja upeane makaratasi nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria andĩke. Menya ũrĩa ũgwĩka